Yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi nĩkuo ikundi itiganĩte cia atumia irũnganĩte marongoreirie kũhunjia ndũmĩrĩri oro ĩmwe tu, kũng'ethanĩra na ciĩko cia njũragano na iria ikoretwo ikĩhutia airĩtu na atumia na njĩra nene. We should be protecting our girls. We should be protecting our mothers. But today, this video gives me hope. Because I think in a very long time, this is the first time government in this nature has come together to get a solution. Atumia aya makiuga matigũkira rĩngĩ atumia na airĩtu magĩthiĩ na mbere kũnyarirwo na kũragwo na njĩra ya ũnyamũ, gũkũ makĩhinyĩrĩria honge cia ũgitĩri mateithĩrĩrie kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. There is no better place to be than please listen to the voice of the families that were here. We know you have heard us and we know you're going to action. Mwaka ũyũ tu makĩria ma airĩtu na atumia 38 nĩ moragĩtwo na njĩra ĩrĩ kĩriga, ikundi ici ikĩhĩtana kuga no mwaka gĩko gĩkĩ gĩkinye mũthia. 80% of the cases that have been reported, we actually either have the people in custody or we have taken them before a magistrate and they have been released on bond. And we are waiting for the conclusion of these cases. Na arĩa matete endwa ao mararĩ na mweke wa kwĩyaria, ihoya rĩao rĩrĩ rĩmwe tu, kwĩkwo kwa macira marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere magoti-inĩ nĩguo mone kĩhoto. I'm an auntie to Ivy. It's unfortunate Ivy's mom would not join us. The family is still devastated. It's been a journey to Eldoret and back. It was a journey we'd planned to go for her graduation in December, but right now we've been making trips to pursue her justice. Pain we bear, the scars, we cannot be expressed. We cannot actually express this in words. Kila wakati huwa tunasumbuka, hasa wakati tunapoona watoto wa marehemu. Kila asubuhi wanaamka, wanakuja kwa kitanda yetu, wanatuamsha saa 10 ili waweze kutayarishwa waende shuleni. Gĩikaro gĩkĩ kĩrekinyĩtio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, mũnene wa borithi Hilary Mutyambai, mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti, minista wa mbeũ njĩthĩ na maiganania Professor Margaret Kobia gatagatĩ kangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.